private school so far has performed very well. Even when we receive the results from across the country by probably end of next week, it will still reflect that improved performance. Anyiti itemi thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ gwitetera atĩ arutwo ao matinagwa kĩgeranio ona thengia wa kwagwo thĩinĩ wa arutwo arĩa maratongoretie kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mathenya ma makamishna thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC rĩu mũtaratara wa kũihũria mathenya maya ũkĩambĩrĩria. Uria warĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Philip Murgo gwitetera kumana na mamwe ma macira marĩa akuruhanĩtio namo thĩinĩ wa mũthĩ wa gatano wa gwetha mũcirithania mũnene. Na famĩlĩ ya mũini Karanja David gũthagathagio nĩ andũ matoĩkaine na kũmomorerwo nyũmba yao ĩrĩa marakagĩrwo nĩ andũ a wendi mwega kaunti-inĩ ya Laikipia.